Oria matuko maregari urano rituri angaragulira adhinabre na kuirira kurumera metoke adhari kirashia gie kuririo megodaine na mare maturi gishirie. Wamuirari wari kurokete na duma kuhuba frori yuari ali mini ate gishi itiku kinyororuru wa megodaya obere ya magethe teirio iliani umidhio wakira adhimokea buranene ila eregete kura. Kugo nomu haka ginya izuireu muremi wothe harya ri twambiririe niwo ngoroci umite na northeastern to make sure that Kitui, Makueni, Embu area icio nicio ciamba kuheo dawa ona mwihoko yo kionekanaga thithine mitukea tharikira cia ngigi rata bata mwaki wa githaka na utuko wa gukia umuthi ciararaikia na ngairio migundini ya aikari aramu gicigoini kia ubunge kia Lafi county ya Mandera. Hakuna miti inasaonekana. Hii dudu imetufamia na sasa tumeshindwa kuamsha, tunataka msaada yoyote kama inawezekana. Hii ni kitu hatujawahi kuona umri yetu kama hiyo, kitu imekuwa na hiyo miti yote na kunakuwa kauka alafu unakuwa abara. Tharikira ĩno ĩrĩa nĩyo ya ica ikuhĩ ĩronania tarĩki mumukĩngĩ kĩa ngigĩ ciambĩtie thabarĩ ĩngĩ kuuma rũgongo rwa bũrũri. Amuke mumukĩa mbere kĩambĩte hema kauntĩ-inĩ cia Isiolo na icigo-inĩ imwe kauntĩ-inĩ ya Meru. Ona gũtuĩka ngigĩ ici mwena wa Mandera ikũrĩte arĩmi methaĩte na ndawa cia kũhuhĩra, mũtaratara wa gũcihuhĩra kũhũthĩra mĩtũngi arĩmi marauga ndũrarehe kĩonia kĩa naihenya kũrũmĩrĩra ũingĩ wacio. Crop Protection Service of the Minister of Agriculture brought us 10 of this. This is a ULV sprayers and 4 motorized sprayers. Only four motorized sprayers. Mweno gedri kari ne hotorete kungethanira na turugi tutu na njira ya gutuhira dawa kuhuthira ndege na irabatara ciringi milioni 254.54 kungethanira nacio. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene.